ndakwire murata na muthikiriria wa rega roma na mwathani ucio kahinda kangi kega na kamweke kangi ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere kurora urutanira tukoretwo twinaguo uhoro wigie gwathika ni turarora uria ngai atuhinguragira mirango kana uria ngai apararagia ciana ciake ni undu wa gwathika mandiko kundu kuingi ni mahocetie kwambarario gwitu kana kurathimo gwitu tuhana ta ciana cia ngai no horo witu wa gwathika na nikio tukoretwo twina urutani uyu wa hinya wa wathiki niguo tukoretwo tukirora kimeke giothe na ni turorete maundu ngurani moria ngai ambararagia miturire ya ciana ciake ni undu wa gwathika nitunire ngai akira Joshua angikorwo ni kwenda kuhuthire uria ndirahuthagira Musa no nginya ukorwo wi mwathiki akimwira hitho yakwa ya kuhuthira uria ndirahuthagira Joshua ni gwathika na akimwira athike uguo na ithuĩ tukiona gikorwo ni tukwenda kuhuthirwo ni ngai tondu aria tuthoma kuhoro thiini wa mandiko na maundu maingi muno ngai ekire na akihingia akimahuthira no twathikire no nginya tukorwo na ngoro ya gwathika nigetha tuone ngai agituhuthira uria amahuthirire. Ugo my brother na my sister area urenda kwambatirio ni ngai mwaka uyu kana urenda kuona kuo kwa ngai uyu kwambararia no nginya uyurie atiriri ni wathiki uri kujagirwo ngoro giathika nigetha na kuo kwa ngai gutuike wa kunyambararia tukiona gwathika kwa Daudi no uria gwathika gwake kwa muhingurire mirango agituika wa kwambarario Daudi ndathiaga mbara-ini kurwa athikagira ithe gutwarira ariu aithe irio no ni undu wa wathiki ucio ngai akimuhingurira mirango Daudi atatanyaga na agituika wa kumurathima. My brother na my sister ni tukuona irathimo cia ngai no tugirio wake thiini wa miturire itu tugituika andu agwathika ni kuri na andu aingi muno ngai arathimire ni tondu ni matuikire andu agwathika uguo nigio ke ngai kiratwira ugitwa atia ni ngai wiru uma gukuthie bururi uria ngakuonia na kinya ndarakuhe detail ndarakwira bururi ucio wiku ndarakwira ukamenya atia wakinya ndarakwira no ugakora kuo no gathika na reke kwire ni undu wa Ibrahimu gwathika agituo ithe wa witikio ni maundu maingi muno ngai aritwiraga twike atari na explanation ategukwira this is the result no arakwira iko na some of the instructions imwe ngai atuheaga reke kwire ithikoragwo na ki ukigeria kurora the reason behind it no uriguo ne atia no ni undu wa Ibrahimu gwathika mandiko makauga ati agituo ithe wa ruriri na agituike na gituo ki ithe wa witikio ni maita maigana ngai arakwira umwathikire hii ni na relationship fulani ngai arakwira wike kaundu it is not making any sense urageria kurigwo why ngai acokagia kiugo kiuria kia why acokagia what mwathikire na ni ukuona uria gwika hau urenda kwambarario ni ngai thiini wa wira waku thiini wa biashara yaku ngai akikwira tigana partnership iyo tigana noyo this looks like a lucrative deal ni kuri andu marakuhe mbeca njega no ngai ukaigua ngai akwira aca tigana naho na ni riana karugano how sometimes back ndari thiini wa kadiru fulani nderi tu ni mundu tugukuhe wira uyu wira wa mbeca nyingi milioni kadhaa no thiini wa ngoro yakwa ngiigwaca no nigetha ngai anyonithie ndari thiini wa undu ucio ri twarikia mucemanio ri mundu umwe agitumwo kuri ni akirwo ndurehewaga tu nigetha ukinengerwo wira ucio na ngai agiconfirm thiini wa ngoro yakwa ati ndiari desire yake ngoro ngiruta wira ucio na ngimwira itoki ni wira wina mbeca njega tari horo to milioni 20 no ngimwira wira ucio ndikuruta ono korwo kiria metagia ndari nakio no ndiamanengerire na wira ucio no wathire to a friend of mine mundu njui in the industry na kinengerwo wira ucio na gituika no kuruta na kiruta ni ndirikana gioka kunjira ndari na capacity kana undu muteithie turute wira ucio no ngoro yakwa ni ehereirie undu ucio ngimwira ndikuruta akiruta wira ucio na reke ngirutira rihoro wa miaka 10 na kindu ndari arihwo ni tondu waki wathiki ugusivaga a lot of loss riria wathikira uria ngai arakwira even if it is not making any sense ngai ni aramenya kiria kiratuma akwire uguo riria ngai arakwira relationship ino ndiramenya ngoro yaku thiini wayo muno no tigana nayo because I can see danger ahead. My brother, my sister, you may not understand why mwathikire riria urenda kujoin a certain company no thiini wa ngoro yaku kaigua ngai ni akwira no that is not my desire ngai ni arona maria me mbere ririkana onaga thutha arugamite kiambiriria uguo mwathikire even if you don't understand my brother my sister mwathikire na reke kwire ni ukuona ngai agikuhingurira mirango ni tuonete hinya wa gwathika na tukiona horo wa wathiki wao
uria wathiki utumaga tuthereme waririkana ciugo cia Ngai thĩinĩ kũrĩa Isaia 1 mũraini wa 19 mũngĩjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ ũrĩendaga kũrĩa maũndũ marĩa mega ma thĩ nĩ ũrĩendaga the best to come your way, the best of the earth na reke ngwĩre not just the best but even the ability to enjoy. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena mbeca no matihotaga gũci-enjoy. My brother, my sister, no wende kũrĩa the best that God has in store for you. Mwathĩkĩre mũngĩjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga the best of the earth. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. Na tũracoka tũrona nĩ kũrĩ ciama ciumanaga na gwathĩkĩra Ngai. Ngai nĩ egũkwĩra ũndũ. You may not understand the basis of it. No kũmwathĩkĩra nĩ gũkũrehe result. Nĩ kũrĩ mũtongoria ũrĩa mũnene wathire kwĩ Jesu ndungata yake ndwaru kwa jarĩ mũriũ. Jesu akĩmwĩra thiĩ mũrugwo nĩ mũhũnu. Ndigũthiĩ kũra njĩra thiĩ no thiĩ mũrugwo nĩ mũhũnu. Akĩoya Jesu na kiugo gĩake na mũrũ akĩhona agĩathĩka. Onokorwo Jesu ndanatwarana nake onokorwo ndarĩ na any proof na kwanja ona ta Jesu mũigino akĩoya Jesu na kiugo gĩake na mũrũ akĩhona. Nĩ Ngai arakwĩra take me at my word today. Nĩ ndĩramenya the situation looks ironekana different maũndũ maronekana me maritũ no nĩ ndĩramenya no wende proof no ndĩrakwĩra take me at my word today wone ngĩkũhingũrĩra mĩrango na wone ngĩkwambatĩria. My brother, my sister, nĩ tũkũrĩkĩrĩria topic ĩno kimeke gĩũkĩte tũrorete ũguo kinya Easter nĩgetha tũigue ũhoro wa Easter obedience of the Lord Jesus Christ na nĩ tũkuona ũrĩa Ngai ambaragia ciana ciake nĩ ũndũ wa gwathĩka. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania wĩ Ngai wambararagia ciana ciaku rĩrĩa mathĩka. Wĩ Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango ya ũhotani ũrĩa wahingũrĩire Daudi ũkĩhingũrĩra Ibrahimu na andũ aingĩ arĩa tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko. Na ũyũ mwaka nĩ tũrakwĩhoka atĩ nĩ ũgũtwambararia. Nĩ twarĩkia mĩeri ya mbere tatũ ya mwaka ũyũ January, February na March na rĩu nĩ twaingĩra the second quarter na twĩna mana twĩna mwĩhoko maũndũ marĩa tũrakwĩhokera ithe witũ no ũgũtwambararia thĩinĩ wa mawĩra maitũ na biacara citũ thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa ũredi wa ciana citũ mwathani thĩinĩ wa ũtungata witũ na maũndũ ngũrani marĩa tũrakwĩhokera kinya kuhonio mĩĩrĩ itũ nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwambararia tondũ wĩ Ngai wambararagia ciana ciaku ona makĩria rĩrĩa magwathĩkĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twĩrathimithia mbere yaku mweri wa April na tuohaya tha ciaku no tigwo kuna igũ tuonekanĩra tũkuona ũhotani wa Ngai ũgĩthiĩ mbere itũ mweri ũyũ wĩ wothe thĩinĩ wa Kristo Jesu twohaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũhe weekend ĩno ũhotani. Ndĩrakwendithĩria April yũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na wega wake na kwambarario kũnene kũrĩa Ngai aheanaga. Nĩ ngwendete wĩkĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Patrick Iboro nĩ ndakena nĩ gũkona my brother. Ngai akũrathime and have a blessed month too. Nĩ thengio mũno. My sister Gladys we wĩkĩrathimo na nĩ ũngenagia nĩ ũrathimaga ngoro yakwa. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũgĩe na mweri ũyũrĩtwo nĩ tha wega na ũtugi wa Ngai. Twathĩke nake Ngai witũ nĩ egũtwambararia. Asanteni sana. Tidie thayũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega.